Atongoria a andũ ethĩ kuuma kaunti ya Bungoma nĩmorĩtie komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ ĩtarĩrie mĩtaratara ĩrĩa andũ arĩa marenda gũcenjia kũrĩa macagũranagĩra magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra, makiuga kwĩna mateta megiĩ moritũ marĩa andũ maragerera mangĩkagacĩra ũndũ-inĩ ũyũ. IEBC, ninaomba, kuna challenges sana pale kwa ground. Kura kuna watu walikuwa wanashikia mbali, na kwa wakati huu kuna watu wengi sana wamerudi mashinani ama wamerudi manyumbani. Unapata mtu alikuwa anapiga kura Nairobi, Kakamega, wapi, na labda kwake nyumbani ni Bungoma. Hiyo challenge Bungoma tuko nayo sana. Wakati unatembea unapata mtu aliandikishia mbali, akienda pale kubadilisha hiyo kura ili aweze kupigia hapo hapo penye anataka. Kũringana na watho wa komishoni ya ithurano na mĩhaka, no nginyagia mũndũ athiĩ wabici ya komishoni ya ithurano ya gĩcigo kĩrĩa arenda gũgacagũranĩra nĩgetha gĩbandĩ na kura yake ithũrimwo na gakorwo akĩandĩkithio maita merĩ, na oho akorwo na wĩira wa kuonania atĩ kũu nĩkuo akoretwo agĩikara. Namwambia enda paka kwa sub county office. Sub county office unapata mtu labda analipa shilingi 100, 200, kwenda na kurudi itamgharimu shilingi 500. Inapata sasa watu wengi hawaandikishi. Ndio tunaomba ya kwamba IEBC ingekuwa na mwelekeo, iweze kutengeneza hapo hapo penye watu wanaregister kura, waweze kuwa na kiti hapo pia ya kubadilisha kura. Tukihugukira kaunti ya Narok, gavana wa kaunti ĩno Samuel Ole Tunai nĩorĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũhũthĩra ihinda rĩrĩa itigaru kuoya kura, akiuga rĩu mũbira wĩ moko-inĩ mao, amu nĩo magatuithania matua nĩ atongoria arĩkũ megũtongoria bũrũri mĩaka 5 yũkĩte kũhĩtũkĩra kura ciao. Nataka niwaombe ya kwamba tafadhali, hii ni ya mwisho, mshike kura ndio uweze kuchagua ile kiongozi ambaye mnataka. O mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩikare na ũrũmwe torĩa mararĩ mbere ya ũteti, amu thayũ nĩguo gĩtugĩ kĩa ũthii wa na mbere harĩ bũrũri thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.